Ngatho cia mwanya muno mwiroreri witũ wa gũkwa Mumbiza TV, ngagucokeria ngatho na ngauga nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũthiaga na mbere na gũtũrũmĩrĩra we ũkoragwo subscribe-ĩte nĩ tugaga nĩ ngatho mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ gũkĩrĩ na ndeto ciragĩthiĩ mũno gũkũ online na cikĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Damaris wa Mobile, na ũũ nĩ thutha wake gũkorwo agĩkĩandĩka irũa rĩrĩa rĩragĩthiĩ gũkũ online akĩhoya gũgĩkorwo agĩgĩtigana na kanitha wa JCM ona kana gũgĩkorwo akĩrĩ matron wa kanitha ũcio. Damaris wa Mobile akoretwo agĩserve ta matron wa kanitha wa JCM kuma hĩndĩ ĩrĩa yanjĩrĩirie na ĩrĩ na kahinda ka mwaka ũmwe na nuthu hau, matikĩrĩ maranina mĩaka ĩrĩ, na rĩu nĩ agĩkorwo agĩkiuga atĩ ĩkoretwo ĩrĩ ihinda rĩega mũno na ihinda iritũ o hamwe, no nĩ agĩkoretwo agĩkĩ-enjoy kahinda kau agĩkorwo akĩrĩ matron wa JCM, na maũndũ maya mothe makiumanĩrĩte hihi na audio ĩrĩa ĩgĩkoretwo yagĩkorwo ĩgĩthiĩ mũno gũkũ online, na thutha ũcio andũ marakĩ-expectaga maũndũ maingĩ, no tũgĩkĩona Bishop Ben nĩ agĩcokire kanitha mũthenya wayo na agĩkorwo magĩkĩoneka hamwe na mũtumia wake kũrĩa agĩkorwo agĩkĩhunjia na agĩgĩtarĩria onake ndarakĩrĩ na kahinda kahũthũ, no agĩkĩonania gũtirĩ ũndũ ũhanĩkĩte, JCM iko imara na no megũthiĩ na mbere na gũgĩtungata. No mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Damaris nĩ agĩkorwo agĩkĩoha akĩhoya gũkorwo agĩgĩtigana na kanitha wa JCM na oho gũgĩkorwo agĩgĩtiga gĩtĩ gĩake kĩa matron wa kanitha ũcio. Na ndikana we wĩ mũrũmĩrĩri rĩngĩ wa kanitha wa JCM ona kana wĩ mũrũmĩrĩri wa gũkũ online, nĩ tondũ arĩa matangĩhota gũgĩthiĩ kanitha aingĩ ao tũkĩmonaga makĩrũmagĩrĩra kũgerera online, na ndiũĩ hihi we ndũmĩrĩri ĩno ya Dama gũgĩkorwo akiumĩte kanitha-inĩ wa kĩmĩoya na njĩra ĩrĩkũ, tondũ agĩkorwo agĩkĩandĩka atĩ nĩ agĩkoretwo akĩrĩ matron wa JCM o hĩndĩ ĩrĩa yakĩambĩrĩirie, maũritũ nĩ magĩkoretwo ho, na oho twanona mũtumia ũyũ akĩrutĩra na njĩra nene mũno. Dama nĩ mũndũ ũragĩkoragwo enyitĩrĩire mũno kanitha-inĩ ũcio, na oho nĩ aragĩkoragwo akĩrĩ gĩtugĩ kũrĩ atumia, nĩ gũgĩkorwo hĩndĩ ciothe kĩndũ kĩngĩrendekanire nĩ aragĩkoragwo agĩkĩruta handũ hothe harenda gũthio, hagakĩonania Dama nĩ aragĩkoragwo akĩrĩ part ya ũndũ ũcio, no rĩu nĩ agĩkorwo agĩkĩhoya. Hihi andũ aingĩ mũno matirakĩ-expectaga Dama agĩkorwo agĩcoka kanitha-inĩ, no kũrakĩrĩ na mĩhuhu atĩ ndegũgĩkorwo hihi agĩcoka kanitha-inĩ gũkĩrũmanĩrĩra na mĩario yakĩtrendaga, nĩ akĩiguĩkaga we nĩwe wakĩaragia na agĩkorwo agĩtarĩria maũndũ maingĩ mũno, na audio-inĩ ĩyo nĩ akiugaga atĩ we nĩwe ũragĩbatarĩka mũno JCM gũkĩra ũrĩa hihi mangĩkorwo magĩkĩmũbatara, na andũ aingĩ mũno nĩ magĩkoretwo gũkũ online magĩkĩrũgama na mũndũ ũgwĩtwo Damaris, amwe ao makĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya kũrĩa akĩmwĩtaga ta my boss na oho andũ aingĩ mũno arĩa anagĩteithia nĩ maragĩthiĩ na mbere na kũmũmĩrĩria, nĩ tondũ ndagĩkoretwo na ihinda ihũthũ ũguo, nĩ tondũ audio nĩwe wakĩiguĩkaga akĩaria na agĩkorwo agĩtarĩria maũndũ maingĩ mũno, agĩkorwo agĩkiumbũra ndeto iria ciagĩtigire andũ aingĩ mũno mamakĩte, no ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ ũhoro ũcio ndũnakorwo ũkĩgũithia mũndũ gwĩtwo Bishop Ben ona njĩra ĩrĩkũ. Nĩ agĩkoretwo acokeirie kanitha, na oho mũndũ gwĩtwo nginya Reverend Joy onake nĩ arakĩoneka gũgĩkorwo agĩcokereirie nginya kanitha, na tũgakĩhoya hihi no gũgĩkorwo hihi agĩgĩtuĩka nĩwe matron wa JCM, nĩ tondũ hihi gĩtĩ kĩu no kĩage gũgĩikara ũguo, no tũgakĩona maybe one of the maybe women arĩa magĩkoragwo kũu kwa JCM no egũgĩkorwo agĩ-support ũrĩa ũgũgĩkorwo ũkĩoya gĩtĩ kĩu, tondũ ũguo nĩguo agĩkorwo akĩandĩka atĩ ũteithio wake kũrĩ kanitha kana maũndũ maingĩ
maundu-ini mothe matina kirugama we niwe wakirugama gugikorwo akiri matron wa kanitha na agakiuga ati ni arigikoragwo agikinyitanira nao undu-ini ingi uria mangikorwo magikienda na maundu maya mothe ni marakionekaga no meguka ku happen ni tondu mundu gwitwo Ndama ni agikoretwo na ihinda iritu muno no tugakiuga hihi ni tondu ni wari githomaga kanitha iria gugithie tugakiuga ni turikiendaga hihi gukimuona gukigerera ringi magongona kana ki ni tondu andu aingi muno marakionaga Ndama kugerera kanitha no riu ni gikorwo agikiuga ati ni agitigana na kanitha munene wa JCM. Ndioi woni waku uhana atia mwiroreri witu no nyende unjire hau comment section ini woni waku wa mundu gwitwo Ndama wikora gitiganite na kanitha uhana atia ni angiatigana naguo kana ni angiathie na mbere hihi na gukorwo agigitungata njira hau comment section ini na ngakuririkania ati Ndama ni mutumia uikaine na wira wake wa kwendia indo cia thimu na nikio etagwo Ndama wa mobile no ritwa riake etagwo Damaris Wanjiru wa Murithi na agikorwo agiciarirwo kuria gicagi-ini gia Kagoshi mwena wa Subukia kaunti-ini ya Naikuru. Ndama aciaritwo gatagati-ini ka ciana ithano agagiciarwo akiri first born wa family no undu wa magegania kana undu wa mwanya wigie Ndama ni aciarirwo akiri mwana wa kere family-ini iyo na agiciarwo na twin sister undu uria agitiagira muno. Ndama athomeirio o gicagi-ini kiao nginyagia hindi iria akirikirie form 4 kuri ataragiria thire gwi tata wao na hau niho rugendo rwa mundu gwitwo Damaris rwakianjiriirie. Ndama ni ari na kiroto gia gutuika muthigari na hindi iria agikarite kwa tata wao o gwa kahinda nirio agicokire kwao githie gukiria thigari na akiaria augaga niwe watongoretie no indi ndagikorwo agikioyo na undu ucio ni wagitumire amake muno ni tondu ni qualified no indi ndagikorwo agikioyo. Thutha ucio Damaris ni etirwo ni kazini yake guku Nairobi mwena wa Muthurwa na niko anjiriirie wira wa kwendia thimu na thutha wa kahinda mundu ucio ni agibatarire gukorwo akinyihanyihia andu ake a wira na Damaris agikora akiri umwe waria marugamirio wira no thutha wa gukorwo agikarite tauni o kahinda kanini ni akionire wira ungi o wa kwendia thimu na hau niho akirutire wira na kio nginya agikorwo agituika manager kana agituo manager o nginyagia agikinyirio mushara wa 80,000. Ndama ataragiria kauga mushara ucio ni wamuhotithire gukorwo agigisevu mbeca o nginyagia hindi iria atuire itua ria kuhingura nduka yake. Akiaria augaga ni ari na ihinda iritu muno ria gutigana na wira uria arutaga ni tondu ndangiendire boss wake akorwo agikimenya athie kuhingura wira ungi. Damaris ni ahingurire wira na Ngai akiurathima muno o nginyagia kuria agirire brother yake na sister yake moke mamuteithiririe wira. Ndama ni arathimirwo ni Ngai na akihingura nduka ingi o nginyagia ni akinyire guthie bururi wa Dubai ria mbere biu kuria aigirire stock ariwe mwene. Damaris riu ahingurite branch makiria ya 10 na o ni thutha wa Ngai kumuhe favor nduka yake igikorwo ni aihuraga andu aingi muno na riu atwikite gitugi kinene muno bururi-ini witu wa Kenya na niwe gwiciria hari atumia othe utongoretie guoka ni wonjorithia ni tondu gukinyirithia riu Ndama ni andikite makiria ya andu 300 kuria etiagira muno gwikorwo ati andu acio othe makiwakaga rungu rwake. Damaris oho ni mutumia wendete kuheana muno guoka ni mundu rateithio. Damaris ni atigagirira mundu ucio ni ateithika na muturire wake ni wacenjia. Ni akoretwo muhari-ini wa mbere wa gutigirira andu mundu tari na wira ni yandika na ni kugerera turori iria maheanaga kanitha-ini oro hamwe na indo cia kuruga chapo. Damaris arari muhari-ini wa mbere wa Chapati Forum iria ragikoretwo ironchitwo mwena wa JCM kuria mundu wothe araheagwo mutungi wa maguta mutu wa kabagara na indo cia kuruga cabaci na magatigirira mundu ucio ni yandika.
Damaris nĩ nyina wa ciana igĩrĩ cia tũirĩtu na oho ndakĩrĩ mũthuri no nĩ gũkĩrĩ na fununu atĩ nĩ aragĩkoragwo akĩenda gũcokanwo na mũthuri wake kana ithe wa ciana ciake. Damaris maita maingĩ na maingĩ onagwo na andũ ta Karangũ wa Mũraya, Reverend Ben na arata angĩ mũno makĩrĩ na igweta. Dama egwatĩire igweta thutha wa gũkĩingĩra industry-inĩ na kũrĩa aikĩingĩririo nĩ mũndũ gwĩtwo Bishop Ben kũrĩa atereirie kũmũpost na kũmũpostagĩra wĩra wake. Thutha ũcio Dama nĩ akĩmenyerie na andũ ta Karangũ wa Mũraya na aini matiganĩte arĩa mathiĩte na mbere na kũrũgama nake. Damaris rĩu atuĩkĩte kĩonereria kĩega mũno kũrĩ tũirĩtu tũnini atĩ no wanjĩrĩrie kaũndũ gaku Ngai akarathime no tuĩke CEO mũthenya ũmwe. Damaris nĩ mũtumia waciarirwo mĩaka-inĩ ya 1990s na kuonania ũguo augaga we ndagĩciarĩirwo gwa itonga, aciarĩirwo o mũciĩ o ta ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ kwao gwakĩrĩ na mathĩna matiganĩte na nĩ akĩrĩire mathĩna o ta mũndũ wa kawaida nĩ tondũ ona agĩthoma baba wao akĩrutaga wĩra wa gwaka na augaga ona cukuru-inĩ ndarĩhagwo akaga nacio mbeca cigagĩcoka kũrĩa mwena wa school fees. Dama aciaranĩirwo na mwanake ũĩkaine ta Boni wa Dama wa Mobile na nĩwe ũkoragwo akĩmũnyitĩrĩire mũno kana ũrĩa mũhũraga njeki mũno gwakinya nĩ ũruti-inĩ wao wa wĩra. We wĩbundithĩtie atĩa na kaũndũ na mũndũ ũgwĩtwo Damaris wa Dama Mobile? Njĩra hau comment section-inĩ na rũu nĩruo rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Dama na nĩ ũmwe wa itugĩ citũ kana nĩ ũmwe wa mathaga marĩa makĩrĩ bũrũri-inĩ gwitũ wa Kenya ona kana mũtumia ũrĩa ũngĩgĩtara tũirĩtu tũnini na twĩkĩte gĩcicio kĩnene mũno guoka nĩ biacara ciake. Tũgagĩtanya atĩ Dama nĩ egũtũria biacara yake ya Dama Mobile Spares nĩ tondũ nĩ yandĩkĩte makĩria maingĩ ma Kenya na mũno mũno makĩrĩ andũ anini. Niĩ njĩtagwo Mombies na gũkũ nĩ kwa Mombies TV. Nĩ ngatho cia mwanya.